Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũthenya wa ũmũthĩ Karangũ Mũraya nĩ agwĩtĩtie arata ake mũciĩ gwake makorwo makĩrĩanĩra kabũri hamwe na arata arĩa makinya mũciĩ gwa Karangũ Mũraya nĩ Mũthee Kiengei na Mũigai wa Njoroge, na ta ũrĩa ũkuona mbica ici cirĩ screen-inĩ yaku, ceremony ĩyo nĩ ĩkũgemete mũno mũno. Nĩ ũrona family yake, arata ake, ndini ĩno ya Gĩkũrinũ nĩ magũkinyĩte mũciĩ gwa Karangũ Mũraya, besides celebrities arĩa magũkinyĩte kũrĩa mau maingĩ mũno. Na kwĩna ũndũ wa mwanya mũno wakorwo ũkĩhanĩka igongona-inĩ rĩu. Karangũ Mũraya na mũtumia wake nĩ makorwo magĩtuga nyina wa Karangũ Mũraya na ngari ya mwanya mũno, koguo Karangũ nĩ akorwo agĩtuga his mom na ngari ya mwanya mũno. He has gifted his mom a car, ngari ĩrĩa yakorwo ĩkĩhoerwo nĩ Pastor Ben na pastors arĩa magũkinyĩte mũciĩ gwa Karangũ Mũraya. Oro hau mahoya nĩ makorwo makĩambĩkwo mũciĩ ũcio wa Karangũ Mũraya, kuona Karangũ nĩ akoretwo akĩdiagonize na ndwari ĩtũmĩte marigitarĩ makorwo makĩmũkania kũrĩa red meat kana nyama ya indo ta mbũri ũguo kana ng'ombe, kuona nĩ akoretwo agĩthumbũrwo nĩ magũrũ make na nĩ kaũndũ akoretwo akĩaria on his social media. Koguo mahoya nĩ makorwo makĩambĩkwo mũciĩ gwake nĩ ũndũ wa ndwari ĩyo ya Karangũ Mũraya, na makorwo magĩkenerera mũno ngari ĩyo thaka biũ Karangũ na mũtumia wake makorwo magĩtuga nyina wa Karangũ Mũraya, na akorwo agĩcokerio ngatho mũno nĩ athuri arĩa magwĩkinyĩtie mũciĩ kũu, makĩmwĩra nĩ kĩndũ gĩa bata kũririkana atĩ rĩrĩa ũrathiĩ na ngari mami wanyu ndaragĩthiĩ magũrũ, onake ndarakĩhutio nĩ karũkũngũ, nĩ arahũrĩra arĩa angĩ honi. Make sure nĩ wa subscribe na wa turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo. Tũcemanie in our next one.